Tabarira ya Kimuli ni session ya Inooro TV. Gatho nyingi muno uguo murathi nabe na guturia ciuria. Mimi ni mzazi. Msichana wangu ako class 7, alikuwa anataka kujinyonga jana. Nisaidie venye nitamsaidia. So bad. Wabere ni kuigua tha muno na gwiciria haha niho riu turauga atiriri. Korwo ni muciari handu kamucemanio ukai na mwana waku nigetha tumenye atiriri nduri gutire hindi mwana angiukira utuku o umwe kana muthenya umwe auge ndirenda kwiita. Kwina maundu maingi muno mathiirireire maria tungienda kuigua mwana akiuga atiriri niki kiratuma wiite. Ciana ingi ni ikuraga ikiugaga muciari ndari thaa ciakwa. Muciari ni tocio riu werwo mwana ni athia komba pad nduka-ini, muciari ni agire kuriha, muciari ndari na wira wake, no gakora mwana uyu ni akinyire handu ona akiaga kiene gia gutura thino. Na kuguo muciari ona tugiguteithagia ri onawe ta wiite kamucemanio ta wiurie mukuranitie na mwana uyu waku atia. Hihi ni muri na urata, urata ni uria wiragwo atiriri ni turaraniri ni ndirahe mwana uyu space ya kwiaria aciari angi na ni wega muno haho na aciari tuteithania aciari tuhote gutauka twiga atiriri stage ici kuma area ithi muno ri kuri ona energy ria force ya energy ria koragwo every stage na tugikinya area ya perhaps ri ikerwo riu ni stage yo riu ya ku discover maundu na identity. Mwana uyu ri o arakura ri muciari ni uki akimenyaga atiriri akinyo na stage iyo riu turauga ya kwi discover na kwimenya ri ni kuri naguo riu libido yayo ni kuri energy iria ihuthagika thiini wa mwana ucio. Mwana ni endaga ku discover muno the opposite sex ni igue comfortable muno na gutwarana na kamwana akorwo ni kairitu. No ukoraga muciari atiriri me I'm not ready for that. Tondu riria kana haha karakuruma ri muciari ready kuhura nguo sina giko. Riria kana kararugania ri muciari sawa kurugania uyu ni mwana. No akinya stage yo ya kwe discovery muciari akakorwo ndire ready I am opposite sex marera natia na kamwana karia koguo inegene rikaneneha. No korago na ciana nyingi kwanza cia iritu matitwaranaga wega na mami wao ihinda riu to moigaga mamu no perepere ni andingienda menye undu wakwa ni ndanoria ciana na thukuru na high school. Do you share with your moms ate wina boyfriend kana uria wiguaga magakugira mbu? The reason why tondu muciari uyu ndari ready kimwana ni geke handu ha thome nake no riri o uria kuriri taraniriai nikio turera muciari atiriri open your mind umenye atiriri stage ino ya kinya ri kwi maundu maya maria monekaga o uria stage ya gukuruma ya kinyire kwina giko na kuhura nguo na mwana gukuruma ri ona yo stage ino riu turatwarira mutarani coach witu ri kwi maundu maria monekaga kwi uhoro wa mwiri the hormones riu ona kiuria kirio wa phrase kwi ndagitari hormones ici ri ni iroka igacenjia mwiri ni unenehire mwiri ni ugimarire o uguo noguo na kuu thiini ri the sexual parts ri na the sexual feelings ri noguo irakura. Muciari rende guthikiriria riu mwana uyu we class 7 na akigua kwiita ri kwi maundu maingi muno tungienda muciari uyu ahote guthathaura na kumuria kana ni akoragwo ho ni undu wa mwana uyu na kumuhe pace ya kwiaria na kumuthara thaici tondu ni wega kuthara ni kumuthikiriria ndukamunegenere na ndukamuringe itheru mwire thiwiite ni aririo tondu taru mwana ucio na tokorwo ringi ti muciari no gukorwo ni kundu kungi no gukorwo ni cukuru no gukorwo ni neighborhood na no gukorwo ni muthemba wake witwana tukoragwo taria tugaga personality ya melancholic andu acio na ti kwenda ni hakiri ciao kaingi wiguaga gikwira ni ona ti undu njikirwo no ndiraigua mboekete ndaigua ite kwenda muturire ndaigua itari wa bata na ni memenaga muno gitwambirie kugia mood swings ndio ona turi ona mood swings ni kando ona no hari no bufera ukaina no imagine ciaingirana hormones ni cioka ndenda wone physical growth riu ni aingira riu ni icokana kina mwiri na ciega mundu ucio ni mutukanire ni introvert mundu wa mood swing ni emotional growth no mwaka maundu macio mothe matiganio emotional growth mental growth ugo ikugaga hakiri kuneneha na ku balance na hena physical growth tondu riu kiga giki no kirakura sexual maturity bado no arakura sexually tondu ni rio riu emotions cianjia ku develop na ugo ekugaga ri ko mwana boundary yake ni atukite violated tene the sexual boundary
mwana ucio ni agaga control ona okana gukukumbi ta radio wa 16 years urauga I have been addicted to sexuality since class 6 and up to now it's even worse and I'm in form 2. Please advise. And of course ucio ni mwana uraigwa first of all out of control ni araigwa tari undu uyu twikite forceful kumukira nawe mwenye na tugagucokeria na noga ajetie kwandika ino ni undu uyu ni wa bata muno tondu mwana uyu nginya kugia courage yo ya kuga hau ni hoari na kwanza kuga nginya riria anjirie na undu wa mbere tugaga atiriri mwana every time a child is exposed sexually ikoragwo ya accidental rita ria mbere ikoragwo ya accidental no anga neona kana ni ka experience kau kana no anga ni masturbation tondu onake akiugo horo wa gukorwo in this complicated situation urarigwo how many sexual perversions is she involved in tondu gukire na methemba mingi gukorwo no anga ni ara watch pornography at the same time gukire na imwana no anga horo wa airetu gutukwaragia horo wa lesbianism kwina masturbation na kwina ginya fetish na maundu mangi maingi koguo ni mwana uyu kwanza undu wa mbere nguku advice tafadhali thi wone mutarani thi wethe mundu ura trust ungiaria nake tondu sexual addiction ri ndungihota kuma ni gwika 1 2 3 uhote kuma tondu ni fatara ginya accountability ukorwo kwina mundu urathiania nawe hau kuhota kumenya ni wa overcome niki ungika kwigita ukamwira tha ici by the way ndiraigwa ta ndirenda tha ici ona ndinjira ngithie agakwira coka kana jeterera hau njuke koguo ni egubatara accountability tondu ni aroneka situation yake ni out of control koguo to uri ukwira mwana ndugaikare handu wiika of course mau ni motarani maria tuheaga ciana thaingi tiga guikara handu gutwika tempted na ningi ona ugithina imwana kana kundu ri try to meet in public places gia na arata ingi tiga iguthi kwihingira nyumba koguo maundu ta mau no ri mwana ni aroneka hari ari ginya ni araigua this is too much for me ona ni urona ni mwana utwikite overwhelmed no of course no mwana tondu 16 years no mwana ndio kana dagitari kwina kindu ngiongerera hau behavior learned can be unlearned and relearned tondu it's a behavior uyu ni undu wa mbiriirie ni kamutugo ka mbiriirie no gagatuika part gaka no kamutugo undu wothe taru uhoro wa sex ri ithe ndwaigua taru wena haria njiriirie sexual orientation yes riu kiria yes riu hari o uria aingirire thiini wayo so akiambiriria kuranika mutugo okorwo ni aingiririo ri igithie gituika part yake na akioya this is part of me na igituika na wa condition na akiambiriria riu gugithoma o uguo athomire ri no guo kwerwo atiriri ni arabatara lot of support to ria tugaga riria mundu anyua dawa ri ni athie rehab niki tondu ni aremirwo ni gwi control now there is someone in okwitwo nigetha riu amuteithie kuhota gu control muturire wake ningi tugaga atiriri ono horo wa sex it's all about energy mwiri wakwa ni ndaigua ni wenda muno so riu maidi yo yaku igateithio tondu ha ni horo wa meciria maidi yaku igateithia atiriri no uhote ku divert energy yaku kuri undu ungi muna na ni hori mundu athia akiragwa atiri ni undu uri kuyungi replace tondu ndungimwira atige sex yo uguo ri waikare uguo no nginya a replace tondu energy no riu nyingi uri ni rendwo replacement handu riria wecirio horo wa sex ri ikaga uguo haraka ukoima ugathie library ugathoma kana ugathi kiharo kiu kihakuhi na kwanyu okorwo ni gukorwo na activities ikoragwo kuo ri riria mwire wakanire ndithie library it's a self discipline ona mabuku maria nguthoma ku moko mothe makinjerekerio ho tukiario horo wa ku divert the energy ri because this is an energy in fact sex it's an energy na ku divert energy ni kumenya atiriri energy no ri ndiramihũthira o ri ni rathie ikandehera mathara tondu hakoragwo na awareness no nginya wambe uturainwo na woni atiriri energy no riria wa meciria no horo wa sex ugathi hari sex ri kwina repercussions kwina maundu maria makoimirira so with that awareness ri onawe ni ukwambia riu gutiraini mind yaku atiriri yes nie ni ngwenda kucenjia energy no ndimihuthagira na njira iriku kana ni andu ariku aya turatindania nao na nio maratuma ona ndikore ni mari it is very easy ona ni gwikora thiini wa sex it is a self display atiriri jega mwalimu atwirire atiriri ndagitari mwana ndari arakinya kugimara gutua matua niguo twirire biu ndaragacira hari horo wikie gutua matua taru kwa muhiano kwena ihe tociete ugu ikurwa itweke
riu ati mungetho ni arume riu ndungimeheria njira he handu njui tutahitukaga riu hindi tutikahituka marua maumire tondu tubeca turia maraheirwo nio maumagira mungetho riu tugwika atia hari ona system itu ya githomo tondu riu turerwo atiriri njenga riu ciana citu iringiraga ci class ci grade 3 ciana irambagiriria ci miaka 4 tiguo guthio guthio kinya na gutie na igeranio riu gwatuika ati riu ni guguthuka muno njenga tondu riu matithikaga igeranio riu energy hari system ino riu njeru iroka hari nawe no nge ya 844 onakorwo ni is ndiri testing yayo ri ni tofauti tiiri ratuikaga ya class ya guthie na mbere hari systems ici ri ni tatubatie ku integrate uhoro ucio urauga atiriri ciana ici igikura ri ni iraheo andu aria mathomeire maundu magiriire igimarire hari githomo kiria marathoma nä kä å ria kä ega woria bwana Waihura na nä wega ngwire ati Kenya ĩkorwo ĩ njega mũno na policies ona material cia gũthomithia tũkorwo nacio ta ingĩra ha KICD wĩyonere life skills curriculum ni syllabus ya kuma kũrĩa ECD ĩgakinya kũrĩa university koguo maũndũ makoragwo me mandĩke me mabuku-inĩ me policy-inĩ ta the Teacher Service Commission ono mũthĩ ũyũ atarania aya tugaga twĩ gatũ twambĩrĩirie na kũheo kahonge kau ka guidance na counseling ono ũtarĩ mũtho na niĩ nĩ njugaga atĩrĩrĩ mwarimũ wothe wĩtagwo mwarimũ wa guidance na counseling angĩaga gũthoma egwĩka ũrĩa ndekaga niĩ na agĩkorwo ndiahũraga ciana nĩ rĩu arokaga kũrehera maũndũ no ona ndũramenya kana maũndũ maya agĩire tene mwana rĩu ũyũ ũramũrora nawe ũkaririkana twaku mũkarĩra mũrĩ ukarira ukona aroka arakwira ni arumwo kiundu ni tondu ona arimũ marumanaga muno nawe ukaririkana maku ru handu hoteithie mwana ri mukambia rugano runa muteithia tondu nduri professional nduri trained koguo ni wega tumenye riria Teacher Service Commission na Ministry ya Education irauga nginya TVET tondu kuri ona magithia ici tertiary colleges mario anini nginya 17 riria turauga mwana ucio ni turenda afit curriculum ino ya CBC competence based curriculum ni ndiramithura ni njega muno by the way yahota kumacokia haria twakoragwo ha kuruta wira tondu uri thomaga na no nginya undu ucio ukorwo wi practical agikora thomithio horo wa thoko no nginya uthie thoko ukimenya niki matunda wonio ni matunda ino ni ngirathi uthie supermarket ukame identify ni wega tumenye githomo kia life skills mafuku mau mandikitwo ni mathaka njenga na ni mega muno na NGOs ikanyitanira no undu wa mane ati gutiri andu aria tugaga implementers matire kuo ona mwarimu arauga ni wa muongerera wira ona ni taru githomo kiria ndaheirwo nikio kianduire kanjura itekwenda no ndarorirwo ngionwo uyu ni wa kanitha muno aheo social ethics na yo githio gwe kirehe arutwo hakuhi nani no riria murutwo eitire nie na ni class teacher nigo ndeuririe kadi mwarimu wa muthemba uriko itekuonaga mwana waku koguo reke tugie professional counselors in schools mwana wakwa day class teacher kirathi giakwa ati wathi ni eita uthiage haria wonage ni uyu na kamukanda na we niwe class teacher urugamagio hau muhurwo bicana ni hau niho ndagarurukire ngiuga hio na tondu andu makiugaga anga kumenya ciana ri he undu tondu nawe ringi ona uria wakorire ri muciari ndari na ciri nawe na nugetha tutikate mwana uyu wa gukorwo akiuga ni sexually addicted class 6 niho mambagiriria masturbation aiko ndanahutio ni mundu ungi na matinathie ku play house na kairitu kangi kana kamwana kangi hau niho ambagiria kwihutia na ambiria kwihutia ri ekwihutia igwe andu hau hatirokanwo uru no discovery ni mwiri wake areka atia no mwirire ni kuri kaundu ta kau gathia na mbere agikora hatire mundu mwirite akamutariria hakiri ciake itihariirie koguo guthi na mbere na uru hatari yukaga agikorwo mwana uyu personality nyingi yake ni ranyitana na condition twitaga OCD obsessive compulsive disorder ati no atuika tari kiundu kire gia kunyita no egwatira na ni wetu ati oguo jego kugaga
kaundu kanini kahiu koguo aigue niguo arenda gwika ageragia kuwa guo rauga ate muvira agake kakamucokio haria kakamucokio ha na hau niho twina githomo turathomithania kiega muno haria Thika tugitaga mindful self compassion ni ndaigua maundu mau mothe na hinya ucio wothe ndiraigua ndinaguo no hote gukiririria jigue ruo ru wega na aingi makwiraga ni ndaga gwika uguo ndinahota gukoma na nĩ ciana ndaga gwĩka ũguo niĩ ndĩraigua kũgũrũka rĩu hau nĩho tugaga nĩ agĩe na mũndũ wa gũthiĩ nake na coaching nĩ njega mũno by the way nĩ nyendete life coaches they are not counselors aya nĩ arĩa makwĩraga wa gũtha mũbira ũrĩ ndũringĩra ngũũ koguo they are a bit tough than us ithuĩ nĩ ũgũikara nawe make sure nĩ ndakũrehe wĩmenye nĩ niũ wĩrũgamie no ũyũ ona karuo kanini no ũyũ no egũgwĩkĩra karuo kanini nĩ egũkwĩra no this is nonsense ĩyo ndĩkũwork tũgũthiĩ ha no nĩ wega njuge atĩ korwo thirikari nĩ ĩrarora mathĩna marĩa twĩnamo ma mbegũ njĩthĩ mone namba ĩrĩa ĩingĩhĩte thaa ici ya HIV mone maũndũ marĩa twĩnago maũgwati ma drugs na rising cases cia lesbianism na gayism na rape nĩ thiĩte igũrũ mũno tondũ wona wakĩaga githĩ ndũgũkĩnyita kĩa hinya mandigũkũhenia kĩhonge gĩkĩ gĩa counselors na psychologists thirikari ĩtarĩ yahe kamweke nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ĩgĩciria tondũ nĩ aingĩ mũno matirainĩte no ũngĩthiĩ thukuru njenga wonaga aya nĩ ithuĩ tũratũmĩrwo mũciari atingĩ mahotaga kũndĩha to tarĩu gũka kũndĩha niĩ kũnyona ithaa rĩmwe rĩ ndũkĩrute 3,500 na thikũ icio ti fees ya kĩrĩa ti quarter ya fees ya mwana na nikio ndirakena na nikio ndirauga nĩ wega nĩ andũ me harĩa Thika hena Father Kamũyũ wĩ harĩa Catholic Church gũtirĩ hĩndĩ atageragia kũgĩa na seminar cia ciari akauga Susan thio mahe maũndũ mau ena seminar twĩnacio cia andũ anini airĩtu na tũmwana mere na kũrĩ college harĩa Thika ĩtagwo Africana College thaa ici nĩ maronire atĩ ũrĩa tugaga tũgekĩra tũirĩtu na tũmwana camp one thing tũrathi kũherithia tũmwana tũrĩa nona twĩ stage ĩrĩa arabu nĩ tũrona tũirĩtu tũtũ tũkĩtuka no tũrathi tũkamaikia hamwe noguo nĩ maraugire nĩ mekwenda kũgĩa na tũirĩtu twĩiki na ndĩraigĩte kũndũ ni mashujaa yakwa njenga ndĩrathiĩte kũndũ gwĩtagwo Kagaa na kũrĩa thĩinĩ na ndirathiĩte gwĩka ũndũ ũngĩ kũreherwo ciana icio cia day school cirarĩkia form 4 na iria ci high school cia day school Kagaa nĩ mwana Kagaa nĩ kũrĩa ndaiguire gataũni kau getagwo mau town no nĩ mũndũ ũrakaheire no nĩ na kũrĩa Gaicanjirũ na hau na ciana icio wacirora ma tuga ciana citũ nĩcio maũndũ ciũria iria maroria nĩ irakuonia piu ciana citũ icio maũndũ nikio ndĩroria atĩrĩrĩ mwana ũyũ rĩ mũciari wake rĩ nake nĩoĩ mũciari ndũgĩtĩkĩre harĩa toyo gĩthomithio Don't we break rĩu ciana ici nĩ ikũhinga nyingĩ ciacio ikoretwo boarding nĩ gũka igoka mũciĩ rũciũ nĩ ndĩrona haha mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ take nĩ athĩnĩkire mũno nĩ ũndũ wa akinya kahinda gake ka mweri ndarĩ parents yake matiarĩ andũ angĩarĩria koguo atarũraga ikondoro na mĩrengeti akinya kahinda kau haya nĩ magĩũka haha mũciari ũrauga atĩrĩrĩ my boy is 10 years in class 5 he is so close to me and for the last 2 years he had a girlfriend he insists he loves her she's in class 3 her mother is aware that this child has ena kimwana medanite no boyfriend girlfriend no igwa oyo fai gaka gethiri ona wethiri shwani aigwa na nyina ũrĩa wethiri ni oi boyfriend yake yakana gake nĩ ng'ania we class 5 na makamaringĩrĩria ciana ici nĩ gũka iroka mũciĩ na igũka na maũndũ maya mothe he ũngĩhahororia atĩrĩrĩ parents arĩa manyuaga na manyuaga thigara na njohi na mũno festive season nĩ eno makinyuaga hamwe nao manyuaga hamwe nao marĩringithanagia ngirathi ciana iharĩa nao no kĩ o haha no ciana ici cikwanjia kũmenyera akaiya gatingia karĩa gatigarire kandani uthigũkunda tũcuba na hau thutha kũinĩkĩria tũrĩa tũngĩ haha no tũrorania atĩrĩrĩ ciana ici nĩ gũka iroka cigũkorwo gũkũ wiki 10 rĩu ranjenga wathekia tũgĩikĩria atĩrĩrĩ mũgagĩthiĩ kũrĩa kwa ndũgũkio ndũkĩmeteirie thonda na nyama nyamũ no ngekĩre maĩ acha na ũrameria
wakinya handu ukagwa kiharo One. ugathirikia mundu One. ciana no irona ĩ muthenya wari tuguga ukauga ati muhihinyane mahuha ciana irio na ndo irona citiranyua kiria ĩ na ciona ithe kio kiria ari na kio kona gatiuru na uria kurathie ithe arathie akinyuaga na uria gotuko Noguo thoni irora. noguo kuma haria aranyuira na haria kioro kiri ciraihanagiriria koguo ariruga moha no arithie kugeithia Irio hakuna. na no no arithie kugeithia marehithaga gukawe oha riu maya nimo turenda mutwire atiriri tugwika atia ciana ici tugucika atia tugucihandula atia ni tabarira ya kimurithie na mbere na ututumira SMS na ciuria cianyu ni tukugeria kucokia iria ciothe tungihota rekei tuikirie